Mbica cia matigari ma mwaki ũyũ nĩcio iragithia toro onjoria thoko-inĩ ya Gĩkomba gũkũ Nairobi maririkana atĩ kĩrĩa maraigithĩtie na ũritũ ũrĩa ũrĩ kuo wa mũtũrĩre gĩtirĩ ho rĩngĩ. Ũtonga wao ũhĩte na ũgatuĩka mũhu na ũtukũ ũmwe. Indo ciakwa ciothe nĩ ciathira. Nguo ndagũrĩte njũke hingũrĩre customer ciakwa ciothe nĩ ciathira. Ngoro yakwa ndĩraigua ndĩna maithori maingĩ mũno na kĩrĩro ndona ũrĩa maũndũ ũrĩa twekwo Gĩkomba na ti rĩa mbere na ti rĩa kerĩ. Nĩ ũndũ ũtũraga wĩkĩkaga tũcinagĩrwo tũcinagĩrwo tũkĩrĩkia kũhonia kĩronda gĩkĩ tũgacokerera kĩronda kĩngĩ. Niĩ njũkire gũkũ thaa thita thima moto cioka thaa mũgwa thaa inyanya cio thaa inyanya after 2 hours gũtiuma maĩ cioka namo cioka itarĩ na maĩ ona hanini. Mathaa 3 tweterera maĩ, 4 tweterera maĩ, nginya gũkũ haha hakwa kwahĩa ndĩkwĩroreire. Thaa 5 cia ũtukũ rĩrĩa mũndũ aracokanagĩrĩria meciria make kũmenya harĩa agaikia neti ya ithũkũma rĩake wona gwakĩa, nĩrĩo onjoria manjĩrĩirie gũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri cia mwaki ũrĩa ũracinire kĩrĩa mathithinĩire kwa mĩaka mĩingĩ na mĩtũkĩ yao gwĩkinyia thoko-inĩ ĩno. Itu rĩa ndogo nditũ rĩthatĩtie mwĩhoko wao wa gũtharana arĩ kĩrĩa gĩtarakinyĩrwo nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki. Niĩ ta niĩ hĩrĩirwo maita matano, tũgaka tũkahĩrwo, tũgaka tũkahĩrwo. Kamũtangĩ thirikari ĩtwĩre ũrĩa ĩrenda na ithuĩ tondũ nĩ tũnogire biũ. O ndakirakira ngahĩrĩrwo, o ndakirakira ngahĩrĩrwo, ta rĩu nĩ ndĩrahĩrĩirwo kĩwanja kĩ haha ona gĩtingĩrĩtwo ona ndirĩkĩtie gwaka. Makĩaria marĩ na marũrũ maingĩ marĩa maigĩrĩirwo igũrũ wa ngombo iria moete kũgũra o kĩrĩa mũndũ endagia, onjoria aya maugĩte rita rĩrĩ marona tarĩ hinya mũkĩru ũhũthĩrĩtwo kũmahamũrithia thoko-inĩ ĩno ĩrĩa marauga matũire memathagĩra kuo mĩaka na mĩaka. Tũkwenda kũria atĩrĩrĩ, mwaki ũyũ umaga kũ na nĩ nginya rĩ tũgũtũra tũtecekaga? Ciana citũ tũrĩthomithagĩria kũ? Tondũ gũkũ nĩkuo tũrutaga kira kĩndũ gĩa gũthomithia ciana citũ. Tũtirahota kũrĩha, tũtingĩhota kũrĩha marũni thaa ici nĩ gũkorwo indo citũ nĩ ciathira. Tũkũruta kũ mbeca cia kũrĩha rũni? Tũtirĩ. Tũkwanjia gũtahwo gwaku mũciĩ tondũ ndũrĩ na mbeca cia kũrĩha rũni. Mwaki ũyũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtamba kwa ihinda rĩa mathaa matanyihĩire 15, kĩhumo kĩaguo gĩtirĩ kĩramenyeka, na arĩa matarakinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩwĩgiĩ marokete kuona magatũngwo nĩ kĩmako kũhĩte gũgathira. Tũrokire gũkũ ũtukũ tũrakora ngari itirĩ maĩ itirĩ atĩa, nĩ kũhĩte na gũgathira. Nĩkĩ president witũ ta yekũ nĩwe tũngĩenda atwarĩrie? Tũtingĩenda mũndũ ũngĩ tondũ nĩwe tũĩ, nĩwe kiongozi wa inchi, nĩwe mũnene waya. Atũke atwĩre okorwo tũtirĩ supposed gũikara haha rĩ, president atwĩre tũthame twehere oro rĩmwe kana atwĩre kũrĩa tũgũthiĩ handũ ha kũgĩaga hathara. Tũtaninĩte mwaka hathara ĩngĩ, tũtaninĩte mwaka hathara ĩngĩ. Oke atwĩre atĩrĩrĩ, nĩ mũranogia handũ haha, mũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mwĩho, twehere. Kĩũria kĩgiĩ ihumo cia mĩaki ya Gĩkomba gĩtũire kĩũragĩra rĩera-inĩ mwaka thutha wa mwaka, andũ magacinĩrwo indo, magatigwo na hathara ya mamirioni ma mbeca, na maithori ma hathara ĩno mataniarĩte magaitĩka rĩngĩ. Eka tũkiuga tũtigagĩthurana, okorwo tũgũgĩthurana tũtũre tũnyariragwo rĩ, hatikĩrĩ bata gũgathurana. Ithuĩ no tũikare na kura citũ andũ a Gĩkomba, na andũ a Gĩkomba nĩo andũ aingĩ. No ngĩkorwo tũtikũrorwo rĩ, ithuĩ tũtigathurana. Gĩkomba nĩ twarega gũgathurana. Enough is enough. Tũtirathurana rĩngĩ, tũtangĩrorwo tũtigũthurana. Gĩkomba nĩ twarega. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Kariithi wa Mũnene.